people for better. Ni twacokereria na ndikwaria muno ndirenda tuthie imwe kwa imwe thini wa ndereti tu muthenya wa umuthi ngikunyita ugeni o ringi. Karibu sana wake mathini wa studio shito. Asante. Yes. Kohana ate. Thank you muno ni kwega. Nyambe nguhe ngeithi nyingi. Nyumo hiki Safari Park. Na ndiroe ni tuthikagiririo ugu. Ongihetuka wake tugeithie no geithie wa mbui. Tugacokia ngatho muno. Ndagikena muno. Riu ri yenda tuingire ndereti ni itu muthenya wa umuthi ni ndereti a bit sensitive tukimenya ni turaririria aciari haha aciari tutite muno na muthenya wa umuthi no nyende wambe tutaririe kuri aria maroria muciari kigio niki muciari kigio ni urio uhutagia maisha ma mwana psychologically, emotionally na physically. Tariu kuhura ukahat iyo ni physical. Emotionally ri ungitura criticize mwana ri iyo ni kumuharas tondu to nginya korwe maundu mothe moru neyo ingi ni kwaga kumuthikiriria ugatwika dictator ukamanipulate iyo niyo na nikyo itarenda ningwendaga ndaririe ciana itigecirie tukite ha kuga citikagirio maundu muciari wiraga mwana ndagatukirirwo mwana ndakamuoya ari toxic muciari uheanaga mawatho mega gwake makurumirirwo ucio ti toxic toxic ni uyu urahutia mwana ginya emotionally even physically. Ufatie kumenya ati muciari no toxic ni riria njira wa boidu goke gwakwa njereirwo kana ni maundu mari kufati kurora umenye muciari ucio wa gukwira ndugacererwo ni parenting iyo ni kurera ararera tondu ni oi maundu maria monekaga mundu acererwo ucio ni muciari mwega muciari tungita toxic ni uria utari undu mwega onaga wa mwana wake ona karehe results gacindite mundu mwe no arakaruma ni gathukaga psychologically kogo he aciari maturagia ciana hari angi ginya o enyewe mathukanagiria maritwa he ciana acio ni toxic tondu urera mwana uhoro wa muthuri niki urera mwana uhoro wa mutumia niki niguthukia urathukia mwana ucio kimwe ithe ndari hakiri na mwana o ithe niwe munene wa nyumbeo nake muthuri ndagirirwo kwira mutumia anyukwa ni buri akiunia muciarire now that is a toxic parent haya toxic parent ungi ni urio hurithanagia ciana tariu twagimara tutigithia kwi mami hamwe kana baba kuringana no hoti waku na twainukari we agakuhe ciakwa uria ndimuru nani akahe ciaku rutu geikara tumenanite we agiciria atiriri areka divide and rule nigetha hotage kugia indo hari ithui ucio ni toxic parents toxic parent ni aria athuriria itharia kirathi gikombana itura na hau ciana ciake ni cioi ati tariu ndanaigua mwana okwira uria ungi ndadi wanyu aikara gwitu kana karia kero uguo ri thigati gukona ihoru muno muthuri ucio neglectaga family yake agathi guikara kungi ati ni thayo aretha mau ni maheni is a toxic parent tondu ringi ona athie guteithia ciana inyanya ciene atiga ciaka ithatu atekurihira ona bithi na wewe mwana ri ufati gwika ateriu riria wamenya atiriri ni mama mika na baba ni toxic tu nikyo tugaga ciana tariu cukuru gutiri tari counseling department tau kuria ndana thomithia ngoretwo ndina ofisi na ninjiraga ciana mwana urahatirika mucii mwana wina mathina oke anjire no kona mwagayana nako ugakera gatika make learn to cope they will change with time nduga kahe muoyo twendaga kuheo muoyo no gatika etikirio kamene aciari acio tondu no gature riu icio nicio twitaga childhood traumas na nicio icokaga na aria ndirakwirire andu amwe matwikaga narcissistic ni undu wa childhood traumas uria mekirwo ni aciari kuri wahura gwa kirumagwo na magego ndangiriganirwo that is toxic
kuri wonaga mamiwe akihurwo mbere yao ona ucio mundu ni toxic tondu nduri role model actually mundu muciari wothe toxic ti role model na ta njira atiriri wa kiama oni makoragwo makimenya ni toxic tondu tari uri kuri maundu ngika we muciari wicokere thutha-ini tari utogwo bauga kuri marumaga mundu na mageko na maundu mangi matari mega ni makoragwo na ihinda riu ria gwiciria no ni mamenyaga ni toxic ni amwe in fact maundu mamwe mekaga ni unintentional ekoraga ni eka angi ni uru muingi waumire onini wake ndari mundu onaga mwega thiini wa thi ona mwana ukarehe results taru ni njiraga aciari mwana angiuka na results manara ari namba 20 kinduri na riu ni oka namba 14 thi ndwagirwo kumwira congrats to ni acinda twana tuiganona no warutirie kumuruma 50 agiuka 40 agiuka 14 riu 8 no uramuruma ati ndara akinya namba imwe that is being toxic kuri mundu rori atiriri kuri ringi muiritu kana gakairitu tu gakagia ndugu na ithe kuma ringi okario kanini anene ho kaigua nyina akimwira atiriri ni tutigwikara atumia eri nyumba ino tondu ni arona hihi ta mwana wake arenda kumutunya muthuri ucio ni mutumia mukigu tondu there is power in the tongue ukiambia kwira mwana ni aragia na relationship na itheri ona ke no amuhat psychologically to tiguo kabangite ona ithe tiguo abangite na ni ndarutanire ha ngiuga kwi complexes cigucagia airitu gweithe itagwo electra kwi gucagia mwanake kwi nyina itagwo Oedipus complex so those two nicio itumaga ciana iguciririo na guku ona thuri kurio meraga mwanake athi kwi nyina riko we mundu mukawe urugage na nyukwa riko no ni complexes icio igucagia na ciana icio ciendete aciari uguo nginyethaga muthuri wa na ithe na muiritu agetha mutumia wa na nyina koguo ni tutige kumaruma tondu ni ma complex andu matiui gutiri muiritu ngithi kwiyendithiriria rithe mahikanie kana magie ndugu ni kumwenda na charari ni undu wa complex iyo na matige kugirio ona meheragia wenyewe as they grow up akona ti wega gucubirira dadi riu ndi muiritu munene the same with the boys kuri mundu rauga atiriri ni kuri aciari maturaga maingagirira ciana ona ciahika na ciahikania no aracingirira ucio ni toxic tondu riri a man shall leave his father and mother and cling to his wife akiri maandiko maugite utigane nao maugite utigane nao uthie kwi mutumia baba guona maituguo marokira ona haria njugire ati kwi muciari uingagirira mwana by the way ona muciari ufosaga mwana into career muciari ufosaga mwana kuoya subjects iria atakwendaga tuge ta riu wi ndagitari ati urenda murugu atuike ndagitari nawe ni augire arenda gutuika gwika accounts umufosage ono cio ni toxic koguo naya maraingirira ciana kihiko-ini ri ni toxic na uhiki ucio nyuma ni wa andu a kuria Boston niko maikaraga na ni makurehetwo ni andu aingi muno a Boston na ndera aciari ndathie kwari horo wa toxic parents inyui mwitagia mbeca na hinya ati tondu mundu e maju na ndui mari thina mari araria ona we wi toxic nyambiririe topic yo wiki-ini kuri mundu rega atiriri tena ni waiguaga muciari akwira atiriri wambui mutikaruge ni guka mundi ukaigua kwira mutikahe ng'ombe mai kiundu kiria gikurumirira ni mukunyua niki giatumaga aciari makorwo mahana uu mari depressed atumia ni ma depressed agwo muno ni athuri to matia noticeagwo na monekaga me work objects koguo ingi merutaga mathata na ciana aruma ciana ogu akaigua iganira no horo gathi na mbere riu nacio ciana ikimenyera riu aria mataramenyera ni aya me thutha waku ndungimwira oguo agwikara oguo nauga niwe ulisema tusipike kuri mundu rauga atiriri ithuĩ mami tuhitanitie na aciari akwa tondu marenda gutucagurira nginya kanitha uria tubatie guthii yes ono akiri toxic mundu ni individual andu ni maheo freedom tondu mwana ucio kiria kiratuma thure kanitha uria ungi niwe uwi na ni kuramuguciriria ni njugaga gutikaruirwo kanitha
tondu kanitha iria twi nacio ndikwenda gucambia no kuri itararehe mariboti mega mwana ringi akona ona no igua mwana era nyina kanitha icio cianyu kwi kindu arauga na angikorwo ndanathi gwa caitani ri kuhoya ngoma athi kanitha orerwo mwathani na Ngai na Jesu na roho ri ndare kwathie nigutige kubocanwo nginya kwiragwo ndugekira hiki ku ukagirio hiki kuri mundu rauga metagwa aciari matari ngatho na ungiaroria hari muciari wakwa ona ndathie wira ona ndamuheke no kunuma na ndonaga ngika wega na niho ngiariria acio mauma hiki-ini ndamera aciarire keindi mwire uguo mucokete gutica ciana ati eruraya ndumira 20 kana ngutigire kirumi ona uyu wi mucii wi Nairobi matirona uria uchumi uhana Ngai ni athuire andu selfish na Proverbs 26:2 yugaga o tanyaga thanga na mwererere wayo mbukana kamwitio kana getagwo atia gathungururu na mumbukangire wayo noguo kirumi gitari gitumi gitanginyita mundu na ndamera matige gutica andu na irumi bia they are toxic tanjira atiriri wa kiama angikorwo ningeretie muno ri na muciari uyu ndari na ngatho ri ni wega tungieheria tugaga thayo wa ngoro ni undu wa bata na ni undu ukoretwo ukihunjia muno ingieherera muciari ucio ri ni ndahitia tukamweherere fiu utumage kiria urahota tikire urerwo tuonete aciari ingi nginya mararitaya matari na plan tubeca tuguoya kanywa tuothe akinina miaka iri ni akwira umenya no uri menyaga uria nguikara hau ukiri na gwaku abui na wina twana turathoma riu ni aciari ngwira atiriri uguo ni gutuika toxic ona mutumia uri ofevaga ciana kuringana na uria iri tondu athuri ingi matire kiu riu twainaga rwa Saimo Timo okaga buti iyo ire kainama nyina ona ni wetaga baba nake uria okaigirire burana cia ndeke ruwe hera hererageni heo wira wa gutinia kiria you know riu ucio ni muciari toxic iganania ciana gutire waikarire ya nda yaku othe mahetukire hau koguo mundu ena kiheo giake ona uri uragwaturira ruku gicagi kiu ni kiheo tondu rariha ruku ni uraturirwo muhe gitio na wende twana twake ati koguo Nairobi uringataga ciana nginya tucucu ni uratuika toxic kuritu niki murenda Yei no gwathi oco ko Nairobi kau ndera mai ucio ni muciari toxic na tutige gutuika toxic ni twende ciana citu gwithina kwindo tondu acio mamenago macoka Ngai rake agathia akamarithurira akamarathima nyina aina mage riu handu aina mageri ndaigananie ciana na cihoere ciothe tugaga atumia nio intercessors na wathuri ni wathinjiri Ngai mekage magongona matigike guo mucie wagire na matige gutuika toxic ndero ni karo mathaa matutengeretie gututengeria no nyende wire mwiroreri makiria muno aciari aria hihi marakorwo makihana ta maragia ciana cio na njira iria tagirire umahio kiugo aciari ngwenda kumwira Jeremiah 17:5 yugaga kugwatwo ni kirumi ni uria wihokaga mundu wa thi ti utinike hau wetereire Kamau athia mijengo-ini ati no yo rirehe irio mucie na no yo riheana gwake wina kirumi Jehova ni arauga ruta wira ikaka undu kega ngika na hau aria matuma crochet ni matume ciana no iraciarwo mendie no ti guthinia ciana nginya ciguage taitaga thi mucie tondu wa muciari koguo rekei tutige kwihoka ciana na inyui ciana kanyamu muona kanini tiga gwitigira wiki akau kanini ukurathimo nginya matu-ini no ndukaheo namba amwe mera gutwendi na agikona twendi tukirikia ni aturite tukirikia ngeithia andu akwa namba kuri andu aingi muno matuma message na marenda namba kwina thina gwiciria hena gathina handu hena gathina wethona ni nyonete kuma twari horo wa narcissists I have gotten so many clients makienda kwimenya and this makes me very happy ona riu wamenya wi toxic ukatwarie to mwathani ni aretikiria namba yakwa ni 0722 822 928
Mwaguthekia Aha, na mandore TikTok Wanjiru Kiama official, no mandore Facebook Wanjiru Kiama, no mandore ki YouTube mitambo-ini yothe Kansera ukinyanĩria Wanjiru Kiama ndikuo guothe na ngeithia andu akwa PCA Makandara na mutungatĩri Meriri thank you ndimere rucio tucamanie kumagaria muturi wa Muiru muthenya wa rucio akiheo license ona district yakwa reke ndimageithie ke turekeria ngatho cia mwanya muno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na message nĩ nyingĩ muno wa kĩama tũtingĩhota gũthoma ciothe no ngakĩhoka atĩ tondũ wa kĩama nĩ akorwo akĩheana namba yake tondũ tugaga rĩrĩa wathera ngoro nĩ ta wahona ĩtĩkĩra rĩngĩ kwĩyaragia na gwethaga mũndũ wa kwaranĩria nake na no tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya tũtirihĩte mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina aranjĩra bũrũri wa Tanzania nĩ wakorwo kĩingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ mbĩtĩka-inĩ cia mũbira cia CHAN thutha wa kũhota mbĩtĩka ithatũ kĩrũmanĩrĩrio hwaĩ ũyũ kana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na makorwo makĩhota Madagascar na bao 2-1 ririkana mũthenya wa rũciũ bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũgĩcemania na Morocco kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia wĩ wa bata.